Andũ a Njanjo mwĩ kuo. Andũ a Kameme mwĩ kuo. No ndĩrenda kuona andũ a Njanjo guoko igũrũ weke guoko guo. Thank you. God is good and all the time. Ũguo nĩguo gũkĩhana. Thĩinĩ wa mĩtambo ya Kameme kayũ ka mũingĩ tabarĩra ĩgetwo tabarĩra ya nja. Ũkĩmemerekerio nĩ Dr. Man. Thank you so much. Wapi nduru ya Yesu tafadhali. Mathainĩ maya mahwainĩ Ngai witũ akĩrĩ mwega na ngacokeria ngatho Ngai nĩ tondũ wa kũrehe andũ aya othe moimĩte kũrĩa moimĩte. Wĩhũrĩre karohani na kangĩ. Thank you so much nĩ tondũ wa wendo mũnene mũtuonetie. Tũkire nĩ tondũ wa evangelist Nungaris na tukoragwo nake thĩinĩ wa tabarĩra ya Njanjo. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte ku launch foundation etagwo Nungaris Foundation na nĩkĩo tũkĩrĩ haha. Rĩu ndaneo kamweke gaka nĩguo ndĩmũtwarithie hau hange. Niĩ makwa ti maingĩ ndĩrenda kwamba gũbanga Mheshimiwa Nungaris harĩa egũikara. Rĩu ndĩrenda horerai oro ũguo inyuĩ andũ a green mwambe mũikare oro ũguo. Ndĩrenda ashas arĩa mekuonagia Mheshimiwa Nungaris harĩa agũikara abangwo oro rĩu. Ũguo kĩrĩa ngwenda wĩke Mheshimiwa Nungaris ũkumĩra ũguo we nĩwe ũgũtongoria na arĩa megũkũrũgamĩrĩire. Abauke. Mwana ũyũ witũ githĩ ndarĩ chonjo? Ahana atĩa? Everi. Ndũkĩoe guoko na igũrũ. Ndũgĩcokie na thutha. Mwĩre Everi. Mwĩre rĩngĩ Everi. Mwĩre arathimwo. Amen. Rĩu ndĩrenda rogama ũmũthĩ ngwĩrire rĩu ti ũrĩa ngwĩraga atĩ ngĩrĩra andũ acio angĩ angaĩke ũmũthĩ rĩu nĩ gũtwarwo kahora nĩ baby girl githĩ tiguo. Ũmũthĩ nĩ Mheshimiwa ndĩrenda rĩu wambe ũiyĩrwo nĩ ashas acio angĩ meha andũ arĩa meha andũ arĩa megũkũiyĩra. Ũmũthĩ ndĩrenda ũtwarwo kahora gũtirĩ andũ ndĩrathiĩ gũkwĩra ũgĩre na harĩa thutha ndĩrenda gũgwĩtia ndaigua ndĩrakwĩra tigana na mĩhang'o hore na thĩ nĩkĩ ũrarora na kũrĩa. Oh yes tigana gwĩrĩrio mũthĩ we ndũrahanyita ũmũthĩ ndiragwĩtia nginya ngacibu twĩ hamwe. Aya nao mahana atĩa? Mwena ũyũ ndagwo the green army me chonjo kana matirĩ chonjo. Rĩu ndĩrenda ũtwarwo kahora oro ũguo. Rĩu mũthĩ handũ ha gũgwĩtia ngacibu nĩwe ũrareherwo ngacibu githĩ tiguo. No mũthĩ ndũkageria mũthĩ gũtirĩ mũndũ ũrarĩra rĩra gũkũ githĩ tiguo. Aya ndĩrenda ũtwarwo DJ ũrĩ karũmbo karĩa kahora tu ũthiĩ wĩikare handũ. No kinyũkie ta baby girl Mheshimiwa rĩu ndaone ũguo. Areciria ndũrĩ o Njanjo. Nayo the green army. Maybe mumagarĩtio oro ũguo. Rĩu kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda tu gũcokeria ngatho inyuĩ andũ arĩa mũkĩte gũkũ. Nĩ njũĩ mumĩte kũndũ gũtiganĩte. Nĩ kũrĩ andũ a Ruiru oi. Aya kwĩna andũ a Thika. Aya Thika oi. Gĩthũrai oi. Kariobangi oi. Mathare oi. No guothe ũroiga we oi we. Kawoikara.
All right, thank you so much ni tondu wa wendo wanyu uria mutuonetie mukaihura kiharo giki na ni njui ni kuria angi maroka koguo wihurire karuheni aya thank you na oho ndenda gucokeria ngatho andu aria makoretwo makinyitirira igongona riri na njokerie ngatho Kameme FM na Kameme TV kana Media Max Fraternity ni tondu wa gukorwo makoretwo hamwe na ithio manyitirire igongona riri na turi na andu angi nao sponsors aria makoretwo makinyitirira Nungari thiini wa igongona riri turi na Top Care mahurire karuheni Top Care ni endia amigunda nguthi na wabici yao ikoragwo haha Ruiru haya ni turi na andu angi nao manyitirire Mheshimiwa Nungari igongona-ini riri nao nio metagwo aya a magego me haha smile me haha karuheni na twina kambuni nyingi na twina Sagana Electronics ona ona matunyitiriire karuheni na ni nguthie ngimatamburaga oro kahora ni turimo na mukawa ungi ukoragwo haria town wetagwo Rose House Hotels karuheni ni nguthie na mbere na kumatambura na my co-MC mundu gwitwo Muhea ona kenya gucoka cokero haha riu kwa ihinda riri ndirenda gucokereria njite mundu gwitwo Kamuia mbite kurikia mundu gwitwo MC Muhea nake oke atutwarithie na ni nguru concert maundu mangi maiganona. All right, mundu gwitwo twina DJs aitu akuma kuria Kameme FM mahurire karuheni mwe DJ uri kwa Kameme ateu atu wa 254 wageruba hapana wageruba ti DJ. All right, moyo reko DJ J no sioge Pasweri no sioge the bull. All right, aya na twina mundu ogwetwo DJ Asli the gospel CEO. DJ Asli wapi makofi yake tafadhali. Mufea ugire haha ni gututwarane maundu niguo twike maundu meri matatu no gicokereria kwamba tuhutira mwaku waro hanini aya kifungo kimwe githete guo urutera mwaki waro ishinga cia witikio tondu kuonana maitho aya twenda kazi sasa DJ kifungo kimwe tu